Nĩ ngatho na Ngai kũgeithia na ngeithi cia mwanya makĩria Ngai kũnyita ũgeni gũkũ arĩ metha-inĩ ya Mũthingi TV mohoro hwainĩ ngĩkũmenyithia marĩa makĩhanĩkĩte na magakĩyumĩria ikiri itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Arĩ nĩ mũthĩ ũrĩa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto agĩkĩrĩte thaĩri kĩro kana gwĩkĩra kĩrore arĩ watho wa wĩgwatĩri wa kambuni imwe cia thirikari gũkorwo ikĩneo kũrĩ andũ kĩũmbe. Nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie, ningĩ kwamũkĩra heri yakwa nĩ Mwangi wa Mũrugi. Ngai kũririkania atĩ mohoro mamũkĩre na njĩra ya imwe kwa imwe kũgerera nenda citũ cia ũkinyanĩria gwa Facebook nĩ @Mũthingi TV. Ũngĩkĩhiũka ũrĩa WhatsApp nĩ 0794442544. Waikia ndũmĩrĩri yakwa nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na tũkĩarĩrĩria na marĩa tũkũharĩrĩirie. Nĩ atĩ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto ũmũthĩ nĩ akĩgĩte kamweke ga gũkorwo agĩcemania na ndundu ya minister arĩ nĩ rita rĩa mbere thutha wake gũkorwo agĩtabania mogarũrũku honge-inĩ itiganĩte cia ũtungata wa thirikari. Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ akorirwo agĩkĩra kĩrore watho kana ndereti ĩrĩa ĩragĩkĩrĩ ndereti no rĩu akĩmĩkĩra thaĩri gũgĩtuĩka watho wa gũtigĩrĩra atĩ kambuni imwe cia